Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Ndeto ya mũtino mũru wa barabara o rĩrĩ arutwo maracoka cukuru nĩ yatiga aciari na kĩeha kĩnene mũno. A tragic road accident yakorwo ĩkĩhanĩka na gũcũngĩrĩria arutwo erĩ arĩa magũcokaga cukuru kana magũtanyĩtwo gũcoka cukuru gũkorwo magĩte mĩoyo yao. Arutwo acio marakorirwo magĩte mĩoyo yao maumĩte bamĩrĩ ĩmwe. Arutwo aya a mĩaka 17 marahurũkire thutha wa nduthi ĩrĩa ĩramakuĩte kũringwo na thutha nĩ nduthi ĩngĩ gũkũ makĩnyugutwo mbere na maragĩkorwo makĩringa ngari thutha wa bamĩrĩ gũkorwo ĩkĩhanyũkia arutwo acio erĩ a bamĩrĩ ĩmwe a mĩaka 17 thibitarĩ. Matinakorwo makĩhonokia nguraro ciao na nĩ marakorirwo magĩte mĩoyo yao. Bamĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya thutha wa arutwo acio arĩa maratanyĩtwo gũkorwo magĩcoka cukuru kuma Gatũndũ gũkorwo magĩte mĩoyo yao. Ithe wa Kimani, the former Citizen TV journalist, nĩ araririe what is going on na mwanake wake. Baba Kimani akiuga mwanake wake akorirwo akĩkĩrĩrwo nĩ ahiki etĩte ma celebrate birthday yake, agĩkĩrĩrwo ndawa njohi-inĩ. Akiuga kumana na hau nĩho maũndũ ma Kimani wake manjirie gũkorwo makĩhĩtana. Baba wa Kimani Mbũgua nĩ ahoete mũingĩ mũhera makĩria arĩa Kimani arumĩte kũgerera social media ciake. Baba wa Kimani akiuga mwanake wake rĩu arĩ na mũrimũ wa meciria na nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo makorwo makĩmwethera ũrigiti. Hii si, huyu hapana, hapotei. Both person kama nimerudi kwa vitabu. Daktari akiandika kitu, huyu anaenda na